Kwemwe tu thutha wa kugenera kaunti cia Mandera na Wajir imatha-inĩ rĩa kura mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Kĩama kĩa Jubilee rungu rwa mũtongoria wakĩo Uhuru Kenyatta ũmũthĩ gĩatinda gĩgĩtuĩkania kaunti cia Garissa na Isiolo igeria-inĩ rĩa kũimbaimbia gĩkabu kĩao gĩa kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na hatarĩ gũte mahinda Uhuru tomarika gũkĩrĩra ng'ethanĩri yao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte thutha wa gũkuruhania mbirarũ cia KDF na mũbango wa kĩama kĩa Jubilee kũiya kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kama hamuna imani na taifa la Kenya, hamuna imani na institutions ya taifa la Kenya, hamuna imani na walinda usalama wa taifa letu la Kenya, hamuna haja yoyote kutafuta uongozi katika nchi ambayo hamuna imani nayo. Jubilee magĩkinyereria no marĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire aikari a kaunti ici. Edeti Aruna wa Nasa arĩa makoretwo thirikari-inĩ cia hau kabere matarĩ ũndũ marĩ mamekĩra. Hawa kama kuna kitu wamepita na grade ya juu kwa propaganda. Tunaelewana? Kuja kuambia shida yako wewe mtu ya Garissa, ni ya kwamba mmekuwa marginalized miaka hii yote, sisi tutafanya namna hii, sisi tutafanya. Kwa nini hawakufanya wakati walikuwa ndani ya serikali? Wale tunashindana na wao wanapiga makelele ati mbona mnaweka stima nyumba ambaye sio mawe. Tukawaambia hata kama nyumba ni ya aerial, si namna hiyo, lakini yule anaishi kwa nyumba ya gorofa na yule anaishi kwa nyumba ya mawe na hiyo anaishi kwa nyumba ya aerial, wote ni wa Kenya, wawekewe stima. Mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ na mbere kuoneka marĩa hotete kũhingĩria a Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna mĩhĩtũku ta njĩra ĩmwe ya kuha aikia kura, kũrĩa no mũthĩ atanatithia harĩ kũũria mũingĩ wa Garissa na Isiolo kũmũhe mweke ũngĩ gũtongoria bũrũri. Twaomba nyinyi wenyewe wakaaji wa hapa wenzetu, tarehe 8 mwezi ujao mtupatie nafasi ya kuendelesha ile kazi ambayo tayari tumeanza. Na tarehe 8 mwezi wa 8 huyo ni Uhuru Kenyatta 5 years again. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ akinyereirie kuga atĩ kabiũ ĩrĩa yagathĩkirwo mwena wa Garissa kumana na kũhotoma kwa ũgitĩri no ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa ũgitĩri ũkagacĩra. Rojo ianze ama kazi iendelee. Mũthenya wa rũciũ Jubilee ĩkerekeria nduano yao kaunti-inĩ cia Samburu na Marsabit. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.